Kanitha-inĩ wa Idi wa Moto mwena wa Moro nĩ kuo mũthikabu Samson Muthuri aranyitanĩire na etĩkia a kanitha ũcio igongona-inĩ rĩa kanitha mũthenya wa Kiumia. Na rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, mũthikabu Muthuri orĩtie atongoria othe bũrũri-inĩ kũhunjia thayũ kũrĩ mũingĩ na gwĩthemana na mĩario ĩngĩgayũkania mũingĩ, kwa sababu hao ndio viongozi wetu na wananchi wa nchi yetu ya Kenya ni wafuasi wao, ndio wanawachagua na wanawapenda, na wao pia wawe wakihubiri amani katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kikuwa na mchafuko wa kisiasa tunaumia sisi zote. Wakati wa kufanya maendeleo tumesema mara nyingi wasingatie maendeleo, waachane na siasa. Oho Muthuri augĩte ta kanitha nĩ megũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri kuona marĩ na itemi nene bũrũri-inĩ. Ya makanisa yote ya dini ya Kikristo na hasa kanisa letu la AIPCA tunahubiria watu wetu na kuwafunza wadumishe amani kule wanaishi, kule wanafanyia kazi, kule wanaenda makanisani, wadumishe amani, nchi yetu ndio iweze kuendelea mbele. Ndeto-inĩ ĩgiĩ gũthũrimwo kwa makanitha, mũthikabu ũyũ augĩte nĩ harĩ na bata wa thirikari kũhĩtana na ahunjia arĩa makoretwo magĩbundithania mathomo mogomu, kuona mamwe ma mathomo marĩa marathomithanio nĩ makanitha mamwe nĩ ma kũhĩtithia mũingĩ, na wale watapewa hiyo jukumu ya kuangalia vile mafunzo ya makanisa katika nchi yetu ya Kenya inaendelea, waangalie wale wanapotosha wananchi na mahubiri ya uongo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.